Kĩgomano gĩa kamĩtĩ ya ũrĩmi ya bunge na ataramu a ũrĩmi a science na a ũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu gĩcemanĩtie gũcirĩra ndereti ĩrĩa irahũrania bũrũri ya gwĩtĩkĩria ũkũria wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya mbegũ bũrũri-inĩ ĩratarĩria hahũ ĩrĩa Kenya marĩ nayo ya ũgima wao wa mwĩrĩ marĩa irio cia GMO, ũgima wa mahiũ mao, ũgitĩri wa mbegũ cia irio iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ na ũgitĩri wa marĩa marigicĩirie. Ataramu acio science makiuga irio cia GMO itirĩ na ũcuke. Farmers still need more information in terms of safety of these technologies. There are also concerns of environmental safety. Our answer as CAFIS is that any GMO that has been approved by National Biosafety Authority, the competent authority on issues of GMO in Kenya, is safe for human and animal consumptions as well as for the environment. Take a message to your colleagues in Parliament and your constituents and tell them that Kenya has a robust biosafety regulatory framework that is sufficient to ensure the safety of human health, animal health, and the provision of an adequate protection of the environment. Marauga irio icio cia GMO nicio igũteithia bũrũri wĩhũnie na ũgĩe na mĩmera ĩtaratorio nĩ ũcenjia wa rĩera. It's like any other bread crop that may have either characteristics for drought tolerance or resistance to certain pests, and so we should not block technologies being introduced if they have got value for our cultivation. No rũhonge rwa ũgima wa mĩmera CAFIS rũrauga irio cia GMO ibatie kũhandwo mita 400 kũraihu na irio iria tũhandaga, kana korwo nĩ mbembe cia GMO na iria tũhandaga ikahakanio nĩ irio mũhĩrĩga ũngĩ nĩguo itigaciarithanio kũhetũkĩra rũhuho kana ikahandwo imera-inĩ ngũrani. How can we isolate GMOs from non-GMOs? One is by what we call a physical isolation distance. If you leave a distance of 400 meters between a GMO and non-GMO, that pollen will not be able to land on non-GMO. But we find that we are dealing with small-scale farmers who do not have the luxury of that distance we are talking about. So we should be able to find another way. We could isolate by using different planting times. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.